What's up with me? Matunda marĩa makoretwo makĩũrũrio na kwendio thoko-inĩ matikoragwo na kameni, ũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩria maitho ma mũgũri atarĩ na ũmenyo wa ũgwati ũrĩa araiga mũtũrĩre wake o hamwe na arĩa makũrĩa matunda mau nake, kuona atĩ aingĩ a onjoria aya makoretwo makĩhũthĩra thumu mũthemba wa calcium carbide ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũhĩka kwĩruhia matunda. Nĩ ũhoro wa ndawa ici irarinda irio, ndawa ici nĩ itũreheire thĩna mũno, mostly kwanja marigũ-inĩ. Marigũ nĩ mekĩrĩtwo ndawa mũno mũno, na andũ a Kenya maroraga kĩndũ kĩnene kana makarora kĩndũ gũthakara, no matiendaga kũmenya kĩrĩa kĩho kana kĩndũ kĩrĩa gĩcoka kĩrehe thutha-inĩ ũcio thĩna. Hey, watu wako biashara, lakini sometimes pia inafaa waangalie pia afya yetu. Ndizi inatumiwa chemical kuivisha, inaiva yani na muda mfupi sana, ambapo unapata hizi vitu zikikuingia kwa mwili, hizi chemical kabla zitoke pia ina take time, unaona, ambapo mtu ukipatwa na ugonjwa madhara yote immune system yako inakuwa imerudi chini. Sisi kitambo wakati tulilelewa ushago zile area zetu za western, tulikuwa tunaona ndizi mostly ilikuwa inaendewa Malaba. Ndizi ikikuja inafunikiwa vizuri, inakaa wiki na inaiva fiti. Lakini siku hizi bana tumekuwa microwave generation. Hivi tu haraka haraka tuache, tujaribu kufuata mkondo. Mũthemba ũyũ wa thumu ũhũthĩkaga gũthondeka bataraitha kũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũgwati kũrĩ ngothi ya mũndũ, ĩndĩ onjoria makoretwo makĩũhũthĩra na gũtukania na maĩ na ũkarekereria ũrugarĩ wa igũrũ mũno ũrĩa ũcinaga makoro na gũcenjia rangi na kũhĩngĩca agũri atĩ nĩ meru. Na maoni ya watu wanasema dawa inatumika kuivisha haraka, but hawako sure ni gani imeivishwa na gani haijaivishwa. Sababu wanasema mostly yenye iko safi sana kama yenye niko nayo sasa hii ndo dawa, ile ime overripe ndo nzuri. Lakini mimi naweza sema hivi, ndizi yote inaanzia kuwa white ndo ikue overripe, ndo yani ndo itoe dot ikue overripe. So ni kitu gumu sana kutofautisha ndizi ya ndawa na yenye si ndawa. Gũkĩrĩ ũguo, aingĩ a onjoria mahĩkaga kwĩruha kwa matunda nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, imwe arĩ kwenda gwĩtongia na ihenya, ũndũ ũrĩa ũigaga mĩtũrĩre ya Kenya hatĩka-inĩ, kuona atĩ magũcũngĩrĩria mĩrimũ ta kansa ona kana gĩkuũ. Ima kukuza vitu kutumia dawa, kitu ya kwanza watu tuache, the first thing inakuanga greed for money. Tuache greed for money. Unajua pesa pia haiwezi nunua health. Unaweza kuwa na do pesa do ukose maji, yani money can't buy everything. Unaona? So watu tu wenyewe ni tukue tu self disciplined, tuanze tuache maneno ya kutaka vitu ya haraka haraka. Nĩguo kũmenya matunda marĩa meruhithĩtio na thumu ũyũ, harĩ maũndũ marĩa ũbatiĩ gũbara mbere wao magũrĩte. Wa mbere arĩ kwaga mũcamo ĩkĩringithanio na marĩa meruhithĩtio na njĩra ĩrĩa njega, wa kerĩ gũkorwo matarĩ na matũrĩ ma kwĩruha na gũkorwo na rangi wa ngirini mĩthia-inĩ, na oho matikoragwo marĩ mahoro kana marĩ mororo ĩyo, o hamwe na kũhe mũndũ kĩrũngũrĩro ndagĩka nini tu amarĩa. Nĩ gwetha ũmenye irigũ rĩrĩa rĩkĩre ndawa, irigũ rĩrĩa rĩkĩre ndawa rĩna ũtheru ũtarĩ wa kawaida. Na marigũ marĩa tũrindaga kawaida tondũ tũrindaga na makorobia, tũtinangagia makorobia tũgaitĩrĩria igũrũ wa macoya, marigũ macio meruaga kahora. Koguo marigũ macio matingĩthera ũguo ũgũkora irigũ rĩu rĩngĩ rĩna kũnja itheru. Koguo nĩ wega ũkaroraga irigũ rĩrĩa ũragũra, ũgatiga kũgũra irigũ rĩrĩa wakora rĩtheru, ũgerie kũgũra irigũ rĩrĩa rĩtarĩ na ũtheru ũcio mũnene. Oho tũrĩa nĩme tũtũ tũrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra thumu nĩ tũthararĩtie biacara kũrĩ onjoria arĩa ma, kuona atĩ agũri aingĩ magũraga mau ma thumu nĩ ũndũ wa ũnene wamo, na ũguo makoria thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũmateithĩrĩria kumana na ndamathi ĩno. Rĩrĩa ndĩracera sector-inĩ ya marigũ, nĩ ndĩramaiguĩra tha mũno tondũ biacara yao nĩ gũthira ĩrathira na ĩ thĩ mũno, tondũ nginya andũ arĩa mamaheaga order nĩ maramarega, tondũ waheo order ya kirĩti 5 ũkaremwo nĩ kũ make sure kũ gũtwara kirĩti icio 5 o mũthenya tondũ ndũrenda kũmahe kĩndũ kĩũru. No niĩ ngauga nĩ ngũhota, ngagĩra ndawa ngoka ngathondeka marigũ, nganjĩrĩria gwĩtwarĩra ũrĩa akanihota na akoya order ĩyo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngĩhoya thirikari, mĩrimũ mĩingĩ ĩraumana na ndawa ici, na mbeca nyingĩ cia thirikari irahũthĩrwo na ndawa, koguo mangĩtũgirĩrĩria mũno kana matũteithĩrĩrie mũno ũhoro wa ndawa rĩ, mbeca no ikuoneka bũrũri-inĩ. Mwaka-inĩ wa 2017 thirikari nĩ yarutire mũkana wa ũhũthĩri wa thumu ũyũ, ĩndĩ mũkana ũyũ ũkĩgwa matũ-inĩ marĩ na mbamba kuona atĩ honge iria ciĩhokeirwo ikorwo igĩtwarithia na mbere birigiceni ya kũhukia ciĩko icio nditigana gũkorwo igĩka ũguo. Ngĩribotera mohoro ma Njata TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mike Kamau.